Nĩ ngemi na ndũhio cia atumia kuma gĩcigo kĩa Matũngũ kaunti-inĩ ya Kakamega makĩnyita ũgeni kambuni ya Shabiki.com ĩrĩa ĩtugĩte mathukuru 18 na matangi o thukuru ĩkĩamũkĩra rĩmwe. Wanafunzi wataweza kupata maji safi kwa wakati ambao unafaa. Tutaongeza zile vituo, zile taps za kuchota maji zitakuwa nyingi. Igongona rĩrĩ rĩhanĩkĩte thukuru-inĩ wa St Maurice Mwira rĩkĩhumbwo riri nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩrĩa ĩramataga ciũthi cia kamarĩ bũrũri-inĩ BCLB Jane Makau, mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ atumia Harriet Shigai hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Shabiki.com Fred Afune arĩa mahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie mathukuru-inĩ. Still have children who are not able to go to school because they have to go fetch water. In this day and age, we need to change that, isn't it? We are donating 10,000 liter water tanks and sanitary pads for young girls. Because education should never be disrupted by lack of basic necessities. Many schools struggle with access to clean water, affecting students' health and learning. Similarly, many young girls miss school due to lack of menstrual products. Today, we change that. This remarkable gift not only addresses critical community needs, but also underscores our commitment to responsible gambling. Oho nĩ rĩgucĩrĩirie aikari kuma matũra maingĩ ma gĩcigo kĩa ithũĩro kũrĩa magĩte na kanya ga gũcemania na mũthekania Mwala. Gũkinyĩria rĩu mathukuru makĩra 50 kuma gĩcigo kĩa Rift Valley kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza nĩmo magunĩkĩte. Itanya rĩa mũbango ũyũ rĩrĩ gũkinyĩra kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.